wenda kwanjia dawa gukuri ugutwarwo nginya handu hetagwo CCC clinic ari andu manyuaga dawa na wanjiririo dawa uheo dawa ta cia wiki igiri ucoke ukahora tukirora guo urathii na mbere ndakirwo ni nyingi muno dawa icio manyuaga dawa ni ciagirire thiko icio na ndagitari ni gukwira ti ta tene uria tugate andu maranyua dawa nyingi koguo dawa tha ici no kuira dawa na ikoni aca mau ni maundu maria tugaga andu mena rumors na maundu matoy horo waguo dawa tha ici ri dawa kuheo dawa mbegu imwe ya kumeria rita rimwe na nikio twiraga andu atiriri ni wega tondu we menya wanjie dawa tha ici unyuage imwe o muthenya no ungiraga kunyua dawa na niho twenda kwira andu aitu ni wega agiko wana thimwo handu tondu kwi andu ingi mana thimwo na maragire kwanjia dawa ni muri data taru Kenya tha ici ri kwina data irone nendo igana mena HIV data ikuo thirikari na data to thivitari cio the report ile cio the ciekagwo andu aria mathimo mone kana me positive data yo iho na ni twendaga kuona atiriri ni turathimire andu 10 ni andu igana maranjiririo dawa ni andu kenda uyu umwe aregete kwanjio dawa niki agathie akarumirirwo agathie agikagwo counseling enda hota gwitikira kunyua dawa eketoke riri ndigutindanira muno nocio werwo ni murwaru ndoka njiro de negative good riu mundu we negative ri ni twenda onake a maintain status ya ukorwo eki negative na nikio ginya hena programs nyingi muno twina cio cia ciana nini cia kuheta kugeria kurigiriria ciana ici kugia na HIV tondu iguo wambo yauga kwina maundu mai thukuru ni irahingirwo ta ithuĩ Kiambu twina project twina hakuhi sites mugwanja citiganite kia ndutu kuria slums-ini kuria turageria ku empower ciana icio nigetha to make sure kwamba mwana uyu ri ni munini na maundu maria aragerera ri riu tigo turoga ati ciana kwanjia horo wa kuonana kimwiri ciana ni cenje ginya cina miaka 10 na ginya mo ni wira ucio mararuta to wa mathina maria magereire magetha gia kuria kana indo cia muhanda na magakorwo utiri no hoti menaguo koguo ciana ici turahota ku empower mwana uyu akamenya risk maugwati maria enamo anginyita murimu to tanditari ciana imwe ri amwe magia ndari ona ginya njira ciao cio ciari itikinyanĩire koguo na kuheo mwana ri ndangihota kuheo mwana no okay ejo tugucokeria ni mutwira moritu maria andu acio marakigarata kuwa gweta kindu tu no tanaikiria ndagitari hi ndandike imwe ri mundu ragia HIV ri akiaga HIV kana kuna mirimu ingiringi aroranagiria nayo mirimu no nekururanagia na ni kiuria kega muno na nikio kwanja twambe twire andu aitu especially dariri iria most common ya mirimu ya kuonana kimwiri ni kwaga dariri over 80% hari andu anana hari andu 10 andu anana makona murimu wa kuonana kimwiri na matire na dariri no gwati uria wiho riu andu acio tikuga matingihe aya angi murimu acio ni metago carriers they are infected I don't know carriers they are infected na infection ya te mena virus kana bacteria kana protozoa ni area iho na kiriere keno no ko multiply na ni hinya muno ukubona mundu uragia murimu umwe tu kaingĩ ũngĩkanjia kũgĩa mũrimũ ũyũ ũngĩ nĩ ũkoragwo kururanetie tondu nĩ kuanaga a good example tarĩu ũmũthĩ ũngĩtua gũthondeka mũndũ wĩna gonorrhea no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthondeka mũndũ chlamydia to mĩrimũ ĩyo yerĩ twaranaga they survive the same way ona transmitagwo okay number 2 kaingĩ kwa mũndũ kinyĩte ũragĩte HIV nĩ kuona kĩmwĩrĩ no agĩrĩirwo nĩ kũmũceka na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ wewe mũrigitani kana ũrĩ harĩa ũra test ũngĩona mũndũ wĩna gonorrhea wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra acekwo HIV even no thiĩ father rĩu nĩ hingo imwana ikwanjia kũruithio mweri wa ikĩrĩa gwate cituĩke arũme those facilities might be good for us test mwana icio hĩndĩ ĩno irarua hĩndĩ ĩno kũngĩhotekana makorwo na counseling session njega biũ tondu ici korwo mwana waciarĩtwo nayo rĩ about 13-14 years ago athi gũtuĩka mũndũrũme ũngĩmũnyita haha nĩ ũgũsave andũ aingĩ onake ũmũsave to nĩ ekwanjia dawa na rĩu discussion nĩ gũka to kaingĩ facilities ici ireka circumcision nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ na nurse so it's also a very good idea twanjie kũmatest no nĩ hinya ũkore mũndũ wĩna mũrimũ ũmwe koguo mũndũ ũrĩgĩa HIV atakorwo ena mĩrimũ mĩingĩ atũragathondekagwo ona atathondekagwo ndakoragwo agĩthondekwo kaingĩ especially kaingĩ no akorwo rĩngĩ ena na ũmenye rĩu thĩna ũgwati nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria mĩrimũ ĩno mũndũ agĩa rĩ rĩu tũrarora HIV ĩno ĩngĩ agĩa rĩ ũgwati nĩkĩ tondu niĩ
for the first time ni jokete kuona andu mundu wina miaka 25 akeja kugia cervical cancer na tugithie mabuku-ini tuonaga ni mirimo ya atumia miaka 40 mundu wina miaka 20 ukamuseka ukaigua ndakagia mwana tondu tubes ni ciahikanire so mirimo ino ko ikururanĩtie na andu itu no nginya riu tutuike serious na hari mundu witagwo karia no karia ri ni mundu koragwo na condition iyo no ndari na ndariri no ena murimu nyaragwatia andu ni gukugwatia yes no ndari na ndariri maundu macio ndungimaigua kundu kungi tiga thiini wa tabarĩra itu ya kimunano wa kiuga ati wathi wa ngora Wambui ndona nituikaraga kama wathi wa ngora ongagirirwo ke tuna ndagĩtarĩ Miriam Njenga Wambui na nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ na hakwa mwena takimũrĩ na utio wĩra mwega congratulations maita maingĩ andũ mahũragwo no matieragwo nĩ wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe base ya kudiscuss ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS ĩrĩ mũthenya wa mbere thĩinĩ wa December 1st ũhoro wa gũkũngũĩra ũhoro wĩgamaine na mũrimũ wa HIV and twerwo kwĩna jamuthi na kwĩ mũrimũ thengi mũno mũthuri ti Kimani tũikĩrie tũkicokeria kahinda gatarĩ haraya tũthiĩ na mbere nĩ tũkũrora nginya counties ici hihi nĩ atĩa nacio counties batie gũkorwo igĩka kwĩna kambĩni nyingĩ mũno nĩ ngũrikana tũgĩthoma nĩ tuonagio mbica andũ ũkona mũndũ kuma rĩrĩa arwarire ũkona ũguo nginya harĩa arĩkua tũkagĩa na guoya kambĩni ĩyo rĩ yagĩire kũ hena ũhoro wĩgiĩ global fund kwĩ atĩ nao mĩkora handũ ha mbeca icio ciũke iteithie andũ arĩa arwaru matũra mathamanagia na cheki aigua ĩ New York agathiĩ New York aigua agoka karĩa mbeca no mabũrati ati arambatia we nawe mũrume mũno ũhoro wĩgiĩ HIV tũkũnyita ningĩ ũhoro wĩgiĩ HIV na TB na ũhoro wĩgiĩ funding kuma kũrĩ global fund tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya Kuringana na ndari cia thirikari cia mwaka muhituku ciana 14 cia thĩ wa mĩaka 19 nicio nyitagwo nĩ virus ya HIV o muthenya kijira ni mũrimũ utahonagwo na ngirigo mũno nilikuwa tunajiuliza why me no na beno ikiambatagira ciana iria cianyitirwo nĩ virus ĩno tene iratarĩria mũtũrĩre mũritũ nĩ ũndũ wa kunyararwo ona kwagĩrwo kiene ona nikaa wataanza kumchukia wataanza kambali na mimi ukoona nginya ndo ya gikombe kia mundu ndanywa na kiara make sure ni agithambia kunyua dawa o muthenya mathina macio na uria dawa icio cigana gũkamarituhĩra ona makiria dawa cia gĩtĩri ngakora dawa cia damu yokaja kũhiria nguka tuma mundu igwethiũrũra ũrĩgwo gũtinda ũgĩtua mata o muthenya gwakĩa no matarania ma gwĩcokia no aingĩ marĩ ona mwĩhoko ĩragwo atĩ andũ a HIV o matigakinyia mĩaka 40 can live more than anyone mwenye ako normal itanena na Wambui wa Macharia wa kana tarĩki 1 mohoro-inĩ ma thaa 1:03 cia hwaĩ-inĩ riboti-inĩ ya mwanya thirĩ itakuĩte gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Hii
Ishira Shota Korea Megote Kegayone Dagba. Moreku. Dagba Lands. Ali Christmas offer. Baraka Esther Kangunda Road. 50 by 100. Beikohua Mu. Ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2. 50 by 100. Red soil. Beikohua Mu. 350,000. Deposit yamiko dedo yeri. Ni kriga na mwe. Title deed. Ni hapo. Vitima my electric face. Simple. Simone 0740 888 111. Dagmalans. We promise we deliver. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Christmas idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project ine shitoneshiyo Precious Gardens Malindi irane daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town turigishiriyo ni gada cia shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wetaika ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25 site visit Malindi ni tariki keda Dithemba oho tuina matu Shani Gardens brotisha 50 by 100 daika 15 kuma Matu Town cash price ni shiriki girigana 210 installment ni shiriki girigana 230 kareha deposit ya shiriki girigana 50 balance ukarekena meri 3 na marihimaya ni hamwe na title deed thimu ni 0718004455 wafshire Ruiru Town BD House korofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Na andu magenda imuri kuria mari estates makanitha-ini na kuria kungi na ona thina uria munene ndagitari nikurika tukiaria campaign ndiruta ici ndwakoraga igiko thiini wa campaign uhoro wigi ugima wa mwiri uhoro wigi andu guikara maundu maya matiakoragwo kuo no tuna mwihoko tugithie na mbere uhoro wigi healthcare ni wakorwo muno ukifocus maundu mana muno kirima-ini atere wa boy niguo njoke kuri maiko njoke thie kuri ndagitari ni urakorire ciana icio ciina ndawa itondo riu ungira gatheti muira ugatete gutire ndawa guku gutire ndawa cia na ni tondu no ria na ithui twatumirwo global fund tutumagira angari mwe uria gutagireire ciana icio nirakuonagia atiriri ici nicio ndiranywa tha ici umuthi ri nywire ndawa eno ni urakoria cina ndawa akejuge hari ciana iria ciothe turacemanirie nacio ona aciariao gutire mundu tutanacemania wacemani tandu taitaiga no gwa uragire na interaction ya ordinary na ciana ta 5 na ciothe ri gutire tigere maumete itura rimwe othe ni miena itiganite na matiai na ndawa na marari na ndawa no he handu gwenda ndagitari ringi atutaririe wega tondu mwana ucio onena ndawa ri ndagitari ni akorwa gitwira ati kana Michael ni akorwa gitwira ati dawa ni imwe no nie dawa iria ciana icio iradutagira wa mbere ona ni no nditigire irare nyingi I think mwana arakurutira dawa mithemba otene 5 na arakwira ciothe ri ici nicio nyuaga hwaini ucio ni wigwa mwana aikwira kiroko nyuaga 4 hwaini nyuaga 3 haya mwana ucio ni arakwira anginyitwo ni TB ri ni ongererwo dawa that means mwana ucio anginyitwo ni mirimu ingi ta iri egukorwo akihuthira dawa ta 7 ore tukuga ati dawa nyingi yes na ni wacio ni nene fio othe I think ndonire dawa muthemba umwe na ni dawa nene koguo rigi Michael na ndagitari no matutaririe uhoro wigi dawa ici size yes wa mbere size ya dawa tondu ona hari mwana dawa yo kumeria ri ona bebe mundu mugima ukimiona ni rona ni dawa ingikona uri tukumereka especially ungikona no kuri andu makona hinya fiu wa kumeria dawa wa mbere ri ni kuri dawa i ndagitari no atutari ni kuri dawa iria tungiuga ni child friendly
ndawa iria mwana ucio ri ne gucimeria itare no rito na hihi no tutaririe atiri mwana uyu anyua ndawa ici ciothe ri igukorwo na ni mathina mariku igucokerera igucoka ihe mwana uyu tondu ti ndawa imwe Waiga nguo njiguire ndagitari akaya ndamwira atiriri njiguaga ni ndawa nyingi. Yes. Haya kugutwarekanira ni ndawa nyingi. Kurai na ngaragu. Wa marora ari ni ona tandu atamarire. Wa mbere ni reke njuge ona hari mwana ndathire ngiamba kugurira ranji na ngimutigira sapa. Tondu mwana ucio arakwira wathiire wamwira ukira tuthire agakwira ndingiamba gukira ni undu wa kuhia ni haha. Gwiciria ringi ni side effect ya ndawa icio. So kaigwa mwana ucio ni arakwira ni areka atia ni arahia. Koguo ringi ndagitari no atutaririe hi mwana uyu ringi arauga ni arahia tondu wa mbere ndarite wakeri ni anyure ndawa nyingi hihi ndagitari no atutaririe side effect icio. Ciana cici na gikeno na we ni we ciana we tukikora you know wakonta ihe ciemete iguru ciiki we ni we gukena ciana cia iritu kuhura ghost do well I'm not time kuku umagomara tondaga ciana ici ri ni irakenera wana wacio kasi na ihoru kejuge dio ire ihinda iraya nao tondu nona ni kundu gutiganite urathie no ukeria na mwana ri ni uraigwa gikwira ni ri agakuonia tuindo atumaga tondu endaga guikara wika ndagatukane na ciana ici niki mwana uyu ni we ni urera mwana waku ndugathake na mwana wa Wambui ni egukurwaria. So ugakora mwana ucio ukaigwa mwana ucio agikwira handu haguthi tuthake nao njoke ndire ri kabanjike atia agaikara keheri-ini ugakora taru hari muciari watwirire we ndangitikira ciana ciake ikinye kwao gicagi. Koguo mwana ucio ri he kindu aumwo agikura tondu ungikorwo nduretikiria mwana ucio aingirane na andu anyu ri you know ungikorwo nduretikira mwana ucio athie agathake na ciana iria ingi ni undu wa guthutukanio ni uria ciana ici cierirwo mwana uyu ni murwaru ri mwana ucio hari gikeno ategukorwo nakio hindi ria areka atia hindi ria arakura. Tatwira atiriri hena rugano rwi haha gossip kaundu waigua ngiuria ndagitari haha tari ithako juko ciake nani ka maundu macio naiguaga ciana itondu ciana no citume tari othe peace itondu tau mundu mugima ri kwina andu maituika ni don't care ona kwina umare yaria thikisi ona kwina mare yaria no ru uhoro cio rugate kana gatingikinya gicagi tondu hi kuria merirwo ni acio ati ciana cia rwari kaniki tondu wa mbere ri hena icio ya ndawa thaici ni kwegega tondu ndawa ici itikoragwo hari mukebe ciikiragwo irogwa igamba mundu akamenya ni ire mugambe no cie gicuba-ini koguo hindi ria ndawa icio ona wagambia uguo ri itiguo ndagitari higo ngikondira henania mostly ndawa icio ri iko cuba koguo hindi ria wagambia uhera gona cuba ni wethe cuba ciukaga ire cuba itiguo no thiko ici ni ndonire kuri ingi ciikiritwo karatathi taga panado koguo hindi ria mwana ucio ena ndawa iyo ya cuba ri hena ndurenda kwira andu wi murwaru niguo hari mathaa maria ubati kunyua ndawa icio andu bati gutiriria koguo mwana ucio hindi ria athie ri ni ariremwo ni kuga ni mathaa mako ma kunyua ndawa uria ngiuga na mamu wao no anyita ate egwa cuwe kagwa tata no nginya arinyua ki wakonta kairitu no nginya tata arienda kumenya ni cia ki ndawa ici uranyua so ugakora mwana ucio hindi ria aranyua ndawa ri wa mbere ni etigira wa keri ri ni ararigwo haya mangiregwo na gukomaga na nie tucie bedroom imwe tondu ndi murwaru ni uranyita koguo mwana ucio ri reke njuge stigma iriho stigma 40 years later stigma irikuo especially na ne ogukwiraga itumaga mwana ucio acoke na thutha taru hari mwana wanjirire ni tene ndari mugi biu no ni nderwo ni waigua gukirwo mundu wina HIV ndangikinyia miaka
ikoragwo 35 kana 40 niguo kweragwo so mwana uyu ri ni urona ungikorwo na information ino yothe na yeragwo hindi iria ri ati ndigikinyia gathate yes ndigikinyia gathate mwana ucio agakwira ona ndiragithoma giaki na nima wamwitia iratathi riake ria results ria tene ni athomaga wega yes na wamwitia ria thaa ici ukona mwana ucio agithii riu anyitaga D- Michael hari dawa riu gucio twanyitana te dawa ici ni nyingi na dawa ici ningi otugura igwate irogwa tatauta imagine ukithii uguo kiama iria cia mamuthiaga wamboi citeke the na no igura iragamba riu ona thiko ici ri he mundu anjira mekiraga mbamba nigu itikagambe eni tondu waiguika uko ni kumenya ni gwiciria waihora ni ndakena muno wambui ni athiete dim na wambui maundu maya urona tani ingiuga experience ire ndina maundu ma HIV umaida ndajire ni kido 207 miaka 10 na kindu hindi niyo twaje niyo uhoro wa HIV na dawa wari kuo muno na ni ndirite na ciana nyingi muno nginya ciuri ciana cioragia tene ni atiriri na thaici na tuna successful stories cia ciana inyuite dawa wega muno makuragia ati tondu ni ndiranyua dawa thaici ri na toguo tugire disclosure is a process mwana ni ajia dawa weruo ni cia githuri ni aneneha ni aigua ndagitari amwira githuri ni kihonagwo ukunyua dawa meri 6 hone mbona ni ndiranyua dawa nikio tukoragwo na mathibitari tukona kindu gitagwo support group ya ciana icio iria inyuaga dawa mathibitari maria maingi makirumirira uria kwagiriirwe mokaga muthenya umwe magakorwo mena support group ya kwaririo na nigetha aria me mbere yao makahota kwariria me thutha makimeraga ta he mwana wanjuragia daktari nikienda secondary nitakunywa dawa namna gani to twina ciana githi matirare 8 ne marekirie ne mathie thukuru me kunywa dawa atia koguo tugakorwo tukimenya njira iria kwina njira nyingi muno twaragia horo wacio to ta ukwe ma identify gata matron umwe kuria thukuru akamaigagira dawa makahota kunywa dawa na nikio ginya twina ciana ginya ni mathiete ginya universities ine uhoro wa dawa twajia kwari uhoro wa dawa kuingi tawi ginyita tawi gikode na panado haha muhuko dute panado merie na damenyita ono menya ni panado ndongimenya ni panado ona ingimeria ARVs haha ndongimenya ni ARVs riu kwi kindu kimwe cigitukane nene dawa cio iginyita panado na nyita ARV uguo ndongimenya utoe dawa riu ko meciria maitu ni mutukwenda twambe tucenjie uhoro wa gwiciria uhoro wa dawa ici na tutige kuga dawa ni nene to ni uramenya ndiranyua dawa ino ni undu wake ugiturwo ni kiongo ukimerie panado igire wa mbui ona ndwiciragia ate kana nene kana nini ni uraturwo ni kiongo koguo dawa ici cia ARVs ri nigo tukuga atiriri dawa ni dependaga wara murimu ire ya mbere ri kwi dawa iria wanjagirio itagwo first line unere kwayo dawa cia ARVs na here ARVs ri andu ni maheagwo dawa itagwo Septrin ya kurigiriria mirimo ire kuigwa opportunistic infection ndekaingire koguo tie toni urameria Septrin na ARV ati ni dawa cia HIV cio no fasa ikoragwo ici cigana taru ingithie kwa ndagitari ri ni na homa umenyaga kuhe antibiotic kana legia na antibiotics ni muthukitie thaa ici already ni mumisuse antibiotics legia kwenda gutheca aigue mwago utiri mwago wa gutheca uri kwenda ugate itondo ni na ni ri na ungirora nginya guthecana ni kureduce muno mathibitari ni ndu wa maundu ma no ta ni discipline wega kunywa dawa riu kuguo tungera daitari no kweke guthece cindano ariguo ikoragwo iri cigana icio kwa first line ni cigana taru no one tablet o no emwe no tablet imwe mundu ekwanjia kunywa no na riu ambiriria ri kunywa nginya mwisho wa mahinda dawa wambiririo ri dawa uranywa ni undu ni dawa no iraruta wira uriku mwiri virus iria tutugire ni irokira ri dawa no ni ithia gukomia virus itia guciarana kugutura nyuaga dawa gugutura nyuaga dawa iyo na nikio turera andu atiriri dawa no twakwanjiriria ya mbere ri menywe wega nigetha uture hario dawa iriku hario dawa ino tondu andu aingi maranyua dawa magacoka makana kunyua dawa wala kunyua dawa no fure ni ingirago dawa ni fure kuria thibitari ciothe cia thirikari kana dawa no fure no wala kunyua dawa ino wega ri ukaga dawa ikaga kuruta wira mwiri-ini waku otoguturuga ni andu ni mathukitie antibiotics resistance igoka riu gucenjerio dawa muthemba ingi riu no wacenjerio dawa muthemba ingi riu cio tokorwo imakiria dawa tondu no korwo uranyua dawa hakuhi 3 hakuhi 4 tondu wacenjerio
dawa afu urathi gucenjerio dawa ri to ni uregete kunyua dawa mirimu ingi kaingira ta TB na TB dawa enyuagwo na kilo ciaku tareu ena kilo kuma 70 ri dawa ukuheo mbegu 5 taninge heo 10 ukuheo 5 kwa kilo ciaku no na nikio turaririria atiri na nikio turenda kwira andu aitu atiriri tafadhali oko ni umenyaga ni wanjiriirio dawa ri ni dawa ciaku wega na mathaa tondu dawa eno ri wara kunywa na mathaa ri kiria radigiriria virus ire rakomia ri cikwanjia gukira tarinyuagwo atia dawa ni mundu atari nikio hena maundu maingi muno ndagitari muraririria nake tukaiguana nawe atiriri ni thaa iri kunjega ungihota kunywa dawa ni ndukire kuririkanagia thaa icio ni cia kinya na nginya kwina nigenagira nginya horo wa twitaga family clinic mathibitari na negwenda wambo yugacera thibitari ni wone kindu gitagwo CCC na haria hena nginya OVC meeting haria hena support tauda ici ciana hingite thibitari nyingi ciana kindu cireto OTZ haria ciana icio ciothe cinyuaga dawa iroka na nitukwenda ciana ciothe citwarwo mathibitari nigetha magakorwo mena group mena support group riu haha he group ino ri dawa ici wanjiririo ri ni hori uritaragirio ri tau no andu aingi kwi mundu kwiraga iNooro ni thomaga news ta cigana da emwe koguo ni ndona da ithatu ndionaga iNooro yanjia news ngaririkana da ni tukageria kumanyithania na kaundu karia kare maririkanagia oro cio nduko uri kombo munene muno ti kombo to ni uramenya gitumi kiratuma unywe dawa na cio ukume kinya mwisho na wanywa dawa maisha tau twina andu manyuite dawa ihinda inene muno kuri andu manyua makahona HIV ni virus otorenda ndagitari agutariirie ko virus tikiru turetere ati ukahona no maisha maku tariu niguo gwenda gukwira atiri mundu wina HIV angenyua dawa ici wega anyue acokaga maisha make magacoka kawaida tondu virus ni thire thi ona githimo twitaga viral load gikuonekana nginya LDN na ndona mundu akinjuria low detectable levels ati nginya itironekana mwiri kwa maisha make na immunity ria thigari ciake cia mwiri ni ciongererekire kwa maisha make mahana kawaida arathi na mbere na maisha make na nikio raigua mundu wina HIV no agie mwana utai na HIV ni undu wa kunywa dawa wega koguo nugo turageria gutitirithia andu mamenye atiri ndagitari hari dawa icio cigiro ni nyingi muno ndingiuga nĩ nyingĩ na twambe to set record straight number 1 kĩrĩa njũragia andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe twambe tũmacetere straight haha atĩ HIV either virus ndĩhonagwo na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ wanyua dawa nĩ ituĩkaga controlled na nĩ ikaraga into the lower levels nyambe njĩre ũngĩrora na nĩ in the public domain nĩ kũrĩ history ya mũndũ wĩtagwo Magic Johnson andũ mathaka basketball kana meroragira Magic Johnson yari muthaki mwega muno hindi ya Michael Jordan na career yake ni ataminatirwo tondu ni gwetigagirwo agire HIV in his prime agithaka mubira in his 20s yarugamirio tondu ni gwetigagira githaka na yange ni kumahe murimu through kutindikana na ke ajia dawa ri 1985 or 86 umuthi uyu muoyo very strong, very healthy. Actually, he even owns a baseball team in Los Angeles. Na kiregi headu ya mwihoko ni ati tiade tondu ndihonagwo ni gukuraga no kinye miaka 90 no kinye miaka still orina virus yo as long as ni uranyua dawa nitugire virus ino ini kaga intentional mistakes ikireplicate kana ikimultiply ri ni make a mistake nyingi muno na through ko make mistake yori ni hinya muno ko target na nikio kuri dawa subtype ta ithathatu iria cia kugeria kumigutha in different stages no dawa ici iri ni inyitithanitio wako wina ta first line uranyua dawa ta inyitananitio ta ithatu kana inya no ni imwe one tablet however angikorwo ni watigithia dawa ri kana mwaria no kara multiply no kara replicate no kara thie igakemikaga genetical mistake intentionally gwa survive ri riu ni ukunidi dawa ciganona na kirengira andu aitume kuga igutura nyuaga dawa nginya ri one ugia kuria ni ugukua ugia kuhuhia ni ugukua what's the difference that na kunyua dawa tatajare ndagitari mundu akimenya HIV positive ndio hali ngithoma ciria nabati gutika kuna akemwera well, number one, mundu akimenya HIV positive, the first thing agirwo ni gwika ni kwanjia dawa na partners zake magicekwo
Angĩkorwo nĩ marona kĩmwĩrĩ na partner wake akĩrĩ na HIV erĩ mathondekwo na manyue ndawa nĩ ũndũ wa long term yao. Atanona na kĩmwĩrĩ na mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũ declare status yake. Failure to which no ũthitangwo nĩ kũ transmit mũrimũ ũkĩmenyaga. We've seen those cases called Indiana, called Michigan. There were so many cases of that. Nĩ kũrĩ protection angĩkĩhũthĩra ĩta condom. Condom nĩ waihora. Condom inaweza prevent mtu kupata HIV. No irigĩrĩria. Condom nĩ irigagĩrĩria. Na ndio ni kiss. Well, condom gũgĩkĩrwo haha. Na condom ĩyo nĩ hũraga. Nĩgetha irigĩrĩrie. Na ejekirĩtie thengio. Rĩu kũhũthĩra wega nĩ kuuga atĩa? No igua cases ni ndoici ndakoretwo ma nekĩũria kĩũria na nĩ wega nekĩũria tũga atĩrĩrĩ correct and consistent use tondũ kwĩ andũ amwe akwĩraga nĩ hũthagĩra no ahũthagĩra rĩa mbere agacoka agatiga kũhũthĩra na nĩ igua nginya andũ aingĩ magoka makuga condom nĩ iratũrĩkire na mau nĩmo maũndũ marĩa twĩna mo maingĩ nĩ ũndũ nĩkĩo igua andũ aingĩ magoka nginya thibitarĩ kũheo ndawa ĩno ĩtagwo PEP, post exposure prophylaxis tondũ hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ati muhirika wa ati kwe ya yellow agana white ati hiyo prep ni akaragani dawa ni riganaga na companies kogo prep nigetha ndari nigetha to ndemenya kiru kia prep ni kiuragio prep ni dawa iranyuo ni mundu uramenya ugwatini wa kugia HIV no ndari kogo arenda kwirigiriria ndakanyite HIV ni gukuhe mfano tau mundu mutumia murituri ni okane athimo nionekana e negative na muthuri e positive wanyita tonake muthuri na muthime okone muthime koguo mutumia uri eno gwatu wa kugia HIV koguo no aheo ndawa gwituki PrEP kana mundu wothe kana mundu nioka kwira atire nie uria ndireyona murata wakwa ni ndiona taraumagara muno na ndiramwitikia na ndiarwara tumirimu twa STI koguo mundu ucio ni ekuheo ndawa ya kurigiriria ndakage HIV etagwo PrEP. PEP nayo ri ni ya emergency post exposure prophylaxis ta mundu no anyitwo kia hinya handu mutumia kana muiritu oka thibitarĩ ri ni tukwenda kurigiria mundu ndakanyite HIV ni undu wa giko kiria kirekirwo ekuheo ndawa itagwo PEP na ino ndawa ekunywa thikũ 28 ucire hau ni twahota kuga he PrEP na PEP ya kwirigiriria PrEP ni ya kwirigiriria to ni we hatari ni no ukorwo no unyitwo ni HIV tondu maundu maria uragerera no ni marakuhatarisha ukorwo no ugie na HIV na PEP ni kaundu ni gekikire urenda kwihuga hindi yo thikũ icio 20 na uga 21 kana 28 PEP tuga wagona kumenywo within 78 hours thikũ ithatu itanahituka koguo nginya thutha wa thikũ ithatu riu tutigũkorwo tukirigiriria undu uria tukugerera kurigiriria ri riu no toko ni happenire ko turenda within 72 hours 72 ni thikũ ithatu kuma exposure ate ndagĩtarĩ utanatumira ri idibati gũgĩthimo always anacha gutiri kundu ngeheo ndawa so ni ariaga muno aigatiriri ndagĩtarĩ ati ni kuri ndawa mithemba different ni kuri ndawa iria cia gũtreat HIV ni cia ARVs ni kuri cia PrEP ni pre-exposure togwaiga kuri couples tucita discoordinate couples ni mundu umwe ni ari no ri ungitari ni megutigana ni mekorega kuona ke mwiri ndawa ciho na ni kuri no ringi ni weekend mundu ni aratindrukire na ni etigira na ni egwika atia no ndawa ici ciothe taira ladies night no ndawa ici ciothe no nginya status ya bemenya ona mundu angĩuka mũthĩ a report ni aripo kana ki waba kumenya enayo niki angĩkorwo wi nayo uheo PrEP ni bure tatwire tiriri well no twirire mundu arenyitwo thutha wa mweri most around 3 months on average no kuri makofsero convert agatene mweri-ini agia kifuruke hau waihura niho turera andu atiriri tutigathi na wambui tuthimwo muthi tuono twi negative twicirie twi negative nyodo window period area no virus iri omwe na transmission yo rate e iguru muno na hau niho youth yetu nginya marorera to ni twathimwo muthi ndekeno tuona twi negative ri twathi kuona na kimwiri uguo ri already toko dina virus ndamwambo twire tondu we inyumure in that business ri ni kuri tunyamu twa gwithima togwa gweta no acha maneno wa munyanya
kwina tunyamu tutagwo self test kits. So they are available. They are available. Ona sio tumagate. Ona ni free. Self test kits ni free. No, I think chemistry ni ciendagio. Around $100. Si raithi muno. Na nikio turera ukera mundu ikarathi ha. O mundu na gake. Na kau tiga gwithesha ni gakuhuthira kanua. Etagwo oro quick. Uingiragia kanua ugethima afu mukaiga ni taririirio mataro me hau mega muno ukarora result. To ni ukire natu. To ndire natuo no mathibitari ni tukire kuo ko no ndibati gukua matharaita umume tukire kwari nigetha tondu no wega ona ringi nungikuona na ngona ko uhoro igie brand tondu niguo andu aitu no mundu ngirora gatheti ni hena ginya test kits ciho ngwiciria ni ukonete ndaciona no ino self test kits ri ona ungithima nayo muthi wina gukunja ungithima wena ikuonia result ni positive no ginya uthie thibitari ini to confirm na ndiko ici HIV ona tugithima thibitari tau twina ndagitari tutuge ni turathima haha ona thime mundu akorwo positive result ya mbere yonanie twina kits igire tha iciria turahuthira ya mbere njire yonanie raini igire ya kere yonanie raini igire ngumutwara kwi ndagitari ura mwanjia dawa nake confirm uguo ndona kana nima tatwire atiriri yes koguo kurwara niki koguo we testire taru erega guthima cukari ha no kiagera muno no ni andariria kanjira kabati ukorwo uria ni ka 5.2 riu ri ni eke ni ndikugani eke njugeriri gicamboro uguo very irresponsible gacabane na muiritu na ku makiuga ni tuko twina hinda yo ne kagate yo ya kanua ri yonanagia ki irathimo HIV na niguo ndirenda gugutariria ni yonanie mutire no kuonania gutire ri niki yonania na kuonania umwe kana yure mwena yore niki yonanagia koguo thini wa test kit ri hando hetagwo na test region na control region okay koguo hare ha control igionania karaini kamwe hare ha control region ri ngatuna hihi karaini kamwe hare iguru ri ona ungirora gatheti omuthe ni yonanite turaini twiri ha test na control koguo githimi giki ni giahituka control riu hare ha control ge kamwe iyo ni kuga nduri na HIV no riu gaka kange ni konania turaini twiri ni kuga atiriri ni ya detect antibodies ya HIV virus riu ukerwo atiriri oko ni kauga gwithima riu uguthii thibitari nigetha ndagitari a confirm to confirm nawe tugithimaga na nikio tukugaga atiriri ona we thima na self test kit we kuria we wika murerere tia gwiciria results icio no uguo yako negative imenyerere makiria nikio yure ndagitari akerio no hindio mwisa tha icio results ya ugai sa no niguo ndakwira atiri neho ndia dawa unyite wega virus no ikorwo mwiri no ndironeka test no muona na ki mwiri transmission no ko hena mo we nayo iguru muno ona ndungihitia ate ndagitari niguo tukihe na ciuria cia haha ni mwathima na ni mwatuika mutire mwatuika thaicio mutire no uthie wone aya gadire hoka ugire nyamu eno eretwo pep haya hidio uranywa pep ri thutha thiko ithatu itari thiru ri ugikomania na mundu no ugie HIV ne meketie the at that point I koro uria muracemania nake ndari so what happens ne riri number 1 normally na kimania iga wega fio na karotina rekania ga John ya gutwetwo so kiria kithiane atiriri angikorwo virus ne ingira ri ni uri ka window keho ga kindu 1 to 3 months gakoragwo no uhe andu no utana hiri andu virus imwe nene muno no ona wese kaduri na so kiria gika mundu responsible no akiuga kire kenywe PEP post exposure prophylaxis dawa icio cia thiko 2018 kahinda kau agiko ndarari ri ni ne ukiamba sekondo ugikenengerwo dawa ringi na ringi ukiria tatari ndunyu ini ona tariria tuthia thibitari ungithesa na cindano ri muroru ucio ukuhuthirite akorwo hwagirirwo ni acekwo kana ni ari okay tondu it really changes the dynamic hindi o rate ya ko transmit kana kugia ni koragwo very low koguo niguo therie ri no ti andu nderera magane how to mana na kemani oiga ne mwathimo mutire no na wekira nganja wathie yes kuria pep wagira pep na no wathimwo nduri hidino uranywa well
hindi no ranyua pepu ino ri ugikomania ke mwiri ri ni hinya mundu wage murimu ni hinya tutiugaga in medicine ndungigia tondu gutire kindu 100% probability ndukakora ati am 100% ki ona ndungika research uge 100%. Yes, na ndagitari no wega wira wa ihura atiriri ona twari horo wa prep no wona ne gwehari ni gutega ati ona twari horo wa prep prep no ya kurigiriria ri ti ati kuga ati to ni wamenywo wa meji omothe igikuwa protect yare kia thiko mugwanja yaingira mwiri koguo ti ati to ni tanywa prep omothe ndeciria ati riu ndi protected no atiriri ndagitari guthio ngienjagira na gwicha garoti kurekania no thiku ici mugwanja ri aiko ni onete na mundu kimwiriri we murwaru so virus ino ri so if you no expose right na exposure ya mundu murwaru no ambiriria pep na ndurari wathimwo nduri na wathimwo nduri virus ni ingira mwiri no thuru nyamu twitaga GP120 glycoprotein 120 iria ni receptor iria virus yendete kuhuthira ikiingira ri mwiri virus ino eretererwo hau ihurwo ndikaingire ndikore ko ingire ni kuragwo itakinyi no nginya urikie dawa no nginya dawa icio kugu wonare kimwe thutha kunywa dawa one wekate kona ke mwiri thutha dawa ino ni troga atiriri no huthire riri dawa ino ni troga atiriri wathi na mbere gwe expose ri tondu waigua ungianjirio dawa unginywa pep thaici ni wirago ni ugathimwo thutha wa mweri umwe tuone kana ndwari tondu no wanjio dawa na no wathi no wari tondu githimi ni kionanirie thaici ri githimi no wathimwo muthigi negative na ni expose to na ntwa kwanjia dawa nikirogwa no nginya tugacokera ukirikia dawa ndugakorwo atiriri wari naguo wari period ini niguo wambu ituikirie ri conversation ino twinayo ri ina andu kuria andu are they aware maundu ma tukagweta prep tukagweta pep tukagweta exposure tukagweta tocio we discordant couples andu mena ugi ucio kula maturaini bere igiuga nitukinyukitie makinya in terms of githomo no witikire ati andu aingi mena githomo kana mena ugi wigi virus ino ya HIV especially ona tiri ugiuga ati no andu amatauni aria ugiuga ati nio mena internet kana ki no na wathi icagi-ini ri ni ukoraga especially hari andu metagwo CHVs community health volunteers ni ukoraga ni mateithagiriria na njira nene especially angikorwo ringi ni hoka ni mwana ni anyitwo kia hinya so ni ukoraga na tondu ni makoretwo ku matura-ini ri ni mateithagiriria na njira nene muno hari gutigirira ati andu aria mari ku matura-ini mari na ugi wigi virus ino ya HIV tondu ngikorwo onokorwo ni ciama-ini toguo kugaga kiini no iguaga ni mathiaga na mbere na kwaraniria na andu uhoro wigi ki virus ino I think ni njira imwe teithiriirie muno hari gutigirira ati andu mari na information ya kuigana igi virus ino no nyende ndagitari atutaririe ringi tutanauma hau ha guthima thiko ici ndronire hari kanyamu ga guthima kena nginya ni syphilis kana gonorrhea ni syphilis thiko ici kuri nako karathima urathimwo HIV but the same time ni karathima hihi gaka kanuari ni karathima mirimu ingi asa so kiria gikaga ri so ungerora treatment ona ni tuge rigo kidiagnose murimu wa HIV ri ni nyamu twitaga antibody antigen na basically ni gukorwo ati mwiri waku ni uku-produce antibody na nicio cirionekana ire detect haha ka HIV gatire kindu kingikoyaga tondu it's just specific to that HIV ino VDRL ino ya syphilis ri ndiri kindu kingioyaga it's just a detect ni kwoguo mundu uyu ri very good question ikio kiega muno tondu ni adorete muno ndakiona hari adorete he kireno ya duo test ino ya atumia aritu yes meka atumia aritu thiko ici marathimo gakiti kau gya guthima HIV na gathima syphilis tondu syphilis kwi mundu muritu ri ndagitari ne gutariria mathina ma ru ko kwambui koguo ni wekite research no ni urarorete no gaka koguo ri gatioyaga kindu kau ne kaguo na nyingi ici cie matura itioyaga mirimu iri kamwe tondu na andu amariganirwo no korwo tari na HIV na syphilis na gonorrhea no icio ringi nduguciceka kiria pharmacy-ini kana outpatient icio kaingi ukurida okay
thibitari. Na ona ngitumira kondomu rĩngĩ no arege HPV. Actually nĩ hinya tondũ nĩ HPV ĩno ĩkosaga cervical cancer yukaga through contact na kĩũria kĩu gĩa mũndũ ũranyua PEP rĩ, the best advice ingĩmahe rĩ, ũkĩnyua PEP rĩ, hũthĩra condom. Simple. Hũthĩra condom nĩkĩ? To reduce risk. Hũthĩra condom. Kũgĩa rĩngĩ kana we gũtransmit. Ona gũtransmit kana kũgĩa. Kwĩrigĩrĩria na kũrigĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Hũthĩra condom. Kana atige. Well, maũndũ nĩ merĩ. Maũndũ nĩ merĩ. Ciũria cihana nyingĩ mũno haike mũrĩ ketu hiti ciitũ kĩniguo tũikĩrie kana wano no menye mũndũ karia ndũngĩmenya anja ndũngĩmenya unless you thime he mũndũ wanjĩta Mr. Nderito thank you ta augate wa boiru gwekage kĩmũrĩ arĩ we ndetĩkĩra ona nginya Joan netĩkĩra harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩnyua Panadol mbere ya gũtest HIV rĩ atĩ nĩ umaga negative. Icio nĩ myths, icio nĩ ng'ano cia maana. Nĩngwenda kũria kĩũria kĩu. I think nĩ kĩũria nĩ ũndũ wĩiguaga na reke ngwĩre. I think nginya in terms of prevent pregnancy. Ũngĩkorwo ndirahĩtia andũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa ĩyo. Panadol. Yes. Panadol. Pregnancy na HIV. Pregnancy ndawa ĩrĩa nyingĩ andũ ĩkoragwo ĩhona nginya nĩ ndawa ĩrendio mũno mathibitarĩ chemist-inĩ mũno rĩ ĩtagwo P2. P2 nĩ ndawa ona mũndũ angĩoka anyitĩtwo kĩahinya na nĩ mũirĩtu to mũndũ ndũngĩenda ohenda nĩ ũndũ wa kũnyitwo kĩahinya nĩ aheagwo ndawa ĩtagwo P2. Okay. No Panadol rĩ ndĩrigagĩrĩria HIV na ndĩrigagĩrĩria kuoha nda so andũ aitũ mwĩmenyerere. Icio nĩ ng'ano cia marimũ. Aira mũndũ auga mimi nilipatikana HIV positive but imeshinda kuanza dawa nisaidie. Ni counseling. That's basically so counseling. Counseling. Ni athi thibitari ona cia thirikari especially they have counselors, they have the facilities icio ni aje tondu ni kwihitiria rehitiria. Na namba tũngĩmahe mangĩhũra thimũ free makaheo counseling for 50. Ni ndika twari haha kwĩ namba ya tudutaga nayo ĩtagwo 1190. Namba ĩyo no ngĩandĩka SMS 1190 oguo tu ona ũngĩhũra thimũ ona thaa ici ũkũhota ũheo counseling no hota gũtarĩrio specific tondũ andũ aingĩ ta nginya hĩndĩ twarĩ haha ndirikanaga ciũria iria ciũkĩte ũhoro wa andũ wa ndawa na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno kũringana ndagĩtarĩ kũringana hĩndĩ twarĩ haha nginya 1190 yo mũno tũngĩenda kũrora statistics ya andũ arĩa mahũrire thimũ kuma tũmire iNooro nĩ andũ aingĩ mũno. Okay. Yes. Na gwete niligundua niko HIV niliposhika mimba nikienda clinic wishira kuna maundu maingĩ mega huko. Mimi nilizaliwa nayo lakini nikifikisha 21 years sikuwa napata periods zangu. Niulizie nitafanya nini ili nianze kupata periods. Mashona mage maingĩ mokorwo mugicokia ndeto ici ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ na tũtinarekania ndeto ici tukona kochi na ihoru nĩ twahe rutha nĩ Joan no tũgoka harĩngĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nagithe mwiretu waku ndetagwo Prachi. Na rĩu mathiaga college ĩmwe na Ria, nema? Ndakwĩra wĩikare haraihu na Ria na Prachi tondu waga nĩ ũkũnjĩtĩkia. Platinum Credit. Rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrio mũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye *619#.
Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritho na iNooro Waima Thika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide sito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugodaine horathimo eyo screenine. Airwave Properties Limited, mugoda ne title. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ciuria ciganona wabui mugitikana na andu aya ri ni atiga kamena kiugo kia mwihoko tondu wendu tu no rugano weka ni woka no mugitikana ni kure handu uronaga wao ni magena na mwihoko kana tu uronaga ni wa rugano fururi no agia na ihoru no tumatire na mwihoko. Reke njuge wambere nyambe ngwire hindi ria ureka story ta ici ri turitandikia mohoro na ringi ni undu andu matonaga taru ngeinuka ndainukire ndi mundu murakaru at first no along the way tondu hindi yo ri mwana ucio nuwo yana no arakarie nginya aria makwa signire gwikarugo no by the way no wendire gukani gutumwa atumirwo you are signed ni ndendire na gitumi gia gwiciria ni undu ndarikirie na uyu ndakora taira ni arendaga kwiyuraga na ni rita ria gatatu. Okay. So ugakora mundu tocio ri hindi ria wauma kwao akuona wakinya mucini wa muhurira thimu all along uka notice hindi ria wa keep in touch na mundu ucio ri ni muraria watuika mugeni we mugeni hari mundu uyu no ni akwiitururira ni undu muritu muno. Koguo wita mundu ungiyoya ri ni woyaga thimu yaku ukamuhurira ukamuria kuhana atia no uratindika mukageria wenda gukuhurira gukwira hituma thina ona tutari related ona tutari in fact yona ngeithi nya gukuhurira tu yes na ni undu ukwiraga maundu maingi muno wi mundu ona mutio waine no contact urethire cia guthi gwetha story na hindi ria mwari uguo ri ukaigwa mundu ucio ona mukiaria ri nginya ni aratheka of which hindi ria muraikarite thi ri ndarari na opportunity ya gwika atia ya gutheka no hari kana kamwe ndingikagweta ritwa tondu she's about ari na miaka ni ndikareka class 8 in fact na around 30 13 kaire tukauri hari kindu kimwe kiangenirie tondu uria kanjirire wa mwisho ni undu watumire benye ni kana kanini no kanjirire ongiko hari undu njitikitie ni ati no njikare gukira mundu nomo ni kana ga 13 years
na hindi ria kanjiririe uguo ri na kana aciari kena aciari okay na hindi ria kanjiririe uguo ri ngiona uyu ni mwana angenyitwo wega ni mwana ungithi kuraihu na ni mwana ungikatia ungiteithia ciana ingi tondu ona tukiaria nake anjiraga ni hakwa ingenda gutuika ndagitari takimani mutigio kaire kamwana kaire tukau nigetha njiketia nigetha nganyitirira ciana ingi iria cigakorwo ihana uria nie ndekire atia ndakurire so ugakora mwana ucio ri ukimurora mukiaria nake ri ni mundu wina mwihoko munene muno ni tondu wake ni tondu wa ni undu wa rucio okay kogo mwana tocio anginyitirirwo ri ukona ni mwana ona hindi ria muraria ni ukuigwa tu maundu turia turaria na ne kaire tu ndonire niko ndirakwira onokorwo nigete ri ni kaire tu kena nikambite gakehera face ya marakara yes nikage ko nikambiti in fact kena mwihoko kena mwihoko nikanjiraga mbere-inĩ rĩ nikaremagwo nginya nona gwe topic ici koragwo kwa thukuru cia HIV na hindi ria mwarimu araria ri nikarigagwo nimukurio ciuria na nige kuremwo ni koyagwo kwa iguru korie tondu karona tariko kareko atia karariririo no ni hakinyire handu toguo ore maiko kugaga ri ni hakinyire handu mwana ucio ri akiambiriria mamua wake muikia tukundini twa ciana iria iri na ki iria iri na virus ino na taruhe imwe etagwo blue house agado ni kagweteire cigano na iria gathiaga na ni nyamu imatwaraga nginya kundu ta paki makerorera nyamu ndu so ni mubango ikaga atia umanyitagirira so ndia mwana ucio ingirio gurubu teyo ri ukaigwa gikwira ni matwaragwo nginya graduation ya mundu wina murimu uriku wina murimu uyu na ndio gakaire tule kagire kuma kuri aciari kagire kuri aciari ko is she bitter na aciari kana ne kehere that face at first I think ni kaire tu special in a way tondu ona uria kararia ri ni ukuigwaga gikwira at first ndona gatadi you know kaugire na githungu ndona gatadi the monster in the house na kana to siblings itoge yes in fact kore ni positive ciana igire but hari no mwe utari positive so mwana ucio ukaigwa nginya mamua wage kwira ri arakonie tu maundu gekaga kwiga busy gatiga distracted ni maundu ringi kaiguaga kana ke wakora ni aratumira ciana tu toys guo ndo you know tu maundu tatugu so gakora mwana tocio riria kwira undu tocio ri ona we ogwikaga story ugagathikiririo gakaiguira thari ukona atiri ona kana ndi na mahitia you know babu itondo tuli wandiki twaneka ngano ona ithui kana tau ona ndauma ndena guoya muingi muno ndetondu twaria we ta mwandiki wa mohoro ri before and after turekite rugano urinukirie ki hari rugano ruru itondo ndurarwikite nduragite na interaction urinukirie ki igiuga kindu kiria ndainukirie ri kumenyerera kanua yes in fact ni undu ndirekora ona ndi andu-ini minasema ongikorwo wi andu-ini anything undu wothe urahutia ugima wa mwiri tigana naguo niki ni tondu ndagitari ri ndoi kiria ndiragerera you know ndoi ukerio horo wa HIV ri ndoi na njire mwe kana ringi no ukorwo tahutitio no ni no ngorwo in one way or the other ni njikitete ni hutitio ni virus ino ringi ndina mwana kana ringi muciari wakwa you know tondu tari uri ni ukuigwa mundu uga atiriri ujitikirie kuhuthira kiugo giki tondu niguo nikio kihuthiragwo ukaigwa mundu uga ni mwiritu ucio ndiramuingatire ndigikara na mundu ina mukingo gwakwa ni mwiritu wa wira no wera ndagitari ri ena virus ino nondo we wanyita wamutiga na kironda kihana atia ngoro wita murata because wamwira ndigirikarira mutumia mugiritu we na mukingo gwakwa because that is the word kiugo kiria kiuru andu mahuthagira kiugo mukingo in fact agime kuongerera kiugo murimu kimiri wa mukingo it is wrong you know umenyerere kanwa especially hindi ria uraria na ndagitari no akwirema undu wothe ukuhutia ugima wa mwiri tiga kwaria muno tondu wa mbere ndoi ndagitari ne uga
umuthi no akorwo ni nie rucio ni we kana ona turi ni turi no we ndui tondu nduri wa thimu ni ne kuria njoi tikinya ru ya gwika atia ya guthimo koguo riria uraria uhoro o wothe wigi ugima wa mwiri menyerera ciugo iria irauma kanua gaku itigakorwo nirakira kana ni irahutia mundu uria urigainie nake na kira ngororuo yes tatwira tiriri niguo tucoke tondu nderwo ntugutiriha warora andu acio ri no wone ati mundu ni murwaru acha ni athaka so do kemenya ni ona in fact kuli mucie ndathire ngiuria mutumia ciku ciana because tuiritu tu ni tuthaka tuina njuiri thaka you know they are pretty women they are pretty ni tuthaka fiu koguo tutikatuke deceptive ati mundu one we na mukingo one utari exactly tumenyerera ndungihota kumenya onani ne god menyerera kwa muno kwa jago ndungihota kumenya na no nyende ringi ndaigwo kiugo horo wa kurikia but juge ithu turi ta bururi ri tugikinyukia makenya matiganite megi kurana na virus ino ya HIV angiko hari kindu gia bata tufati gwikirira ni uhoro wigi uria tufati gukinyia ndumiriri campaign ndumiriri ya virus ino na ikinyio na effective yes tene ndagakinyogio tatari akono hago yes ati mundu wena mukingo ati ngingwa nganda ihuguo anga tene twendagirio guoya hi ndagitari no atari hethi ne matuonirio twi high school ndire makioko binyaga ici tene twendagirio guoya na no nyende kuigua woni wa ndagitari ndaria no thiko ici ri ndiui tufati gwika atia tondu tene wonaga mbica ungecokire wicirie ati ona tucemanie nawe wicirie tu mbica iria uronire ukura ihenya uguthie i ndagitari no atutaririe uria tufati gwika gukinyia ndumiriri igi virus ino ya HIV ate to achieve the same message no tutigatumire guoya I think the key thing ni ati generation ino igukundiroya guoya you know ndiragora matiragora guoya number 1 ni ndina teenagers na so what I do ni twaragia nao ni kwaria kina you have to be open gotire tariu mundu ina mwana wa miaka 13 14 ri agitigira ate kwaria horo wa sex ucio mundu we irima aria nao marore maitho mwarie umuiguithie umuhenderetie no na even to some extent tondu ni makiendaga kiria ri ni mendaga media ugicia he mwana wa miaka 13 utoi ko operate thimo kana kuona TV ri kwina shows cikoragwo credited jega tiga guthie kuoya ine onongithie YouTube ni ukuona iria urona nyamu ino wabia me edit mirore mirute tu mwarie actually I've seen ciana icio ngicihingurira mwarie horo wayo mwarie ta ndo agima tiga kwaria ta tari mwana kana nyamu urariria mwarie mu reason together ni megukwira the only thing that is working na ciana ici ciaririe undu mugima na riu kirira gituike urathoni tiga ate kwanjia kuhitha ndeto they know kuonana kimwiri sex ni ki yes na uko tio monanite ni maragia mutige kuata tabia mbaya tipo ikawagano it is not riu thiko ici no nginya wario mete riri na wamariria ni maraigua na ni metigagira on what you even do ni tari mahingite ri mwana ni agirirwo ni guthie ringi ona na angikoni uretigira ri agithie thibitari ringi kumwe no gucekwo ureke one of the either nurse clinical officer kana ndagitari ri amwaririo horo wa mirimu ino ya kuonana kimwiri to muthe twahutia just HIV the elephant in the room no kona tieno ni iria ingi cieko ihithite iragia ciana ikiara na imwe itikahono na igutiga skazi njuru muno mwiri tukata turatiriha Michael Kimanita ndo taru ni ukora ithu ni kwirutira tutima obligated no kwenda hi mana maundu onamo NGO world kuria muri thirikari wethaga mbeca makagura taru matha ma mere itimu ingi turateithia maundu ta macio na inyuĩ mũrĩa mũretia mĩrigo rĩ mũtibatiĩ mũgagĩkĩraga rĩu ta rĩu next time ũgoka ũkauga nĩtwarũgamĩrĩra kĩbindi thĩinĩ wa iNooro TV mĩeri 3 na twarĩha na Kĩmani agoka nĩguo maũndũ maya makindĩrwo
nitubatie gucokia campaign iyo uri ari tene no ru yario na njira egwete nguga nä ndakena må no nä kå igua nginya harä a rä u andå a media rä u tå kinyä te ta Wambui å guo rä u rathire na kaba story ä yo na nä ndä raiguä ra Wambui kä hana ngamwä ra maya nä maå ndå marä a tå raga tå gereire magåthiä å gathiä gå thima mwana å gathiä kwao tondå nä tia nginya mä ciä å gakora mathä na marä a mekuona å karigwo kwambä rä ria nako ko nginya ithuä nginya rä mwe nä twendaga counseling na support debriefing yes nä å ndå wa maå ndå marä a å gereire ta Wambui nä akubatara debriefing na nä kä igua nginya twä nginya kä ndå twätaga nginya wema kazini andå magakorwo magä å ka gå teithio å rä a magä rä ire na nä kä wonire hä ndä twarä haha nä twaheanire namba ya 1190 na andå arä a matå mire messages na kå hå ra thimå nä andå aingä må no mena issues niä kiugo kä rä ngä enda tå kwä ra andå atä na rä u media nä twarä ria andå mamenye å horo wa HIV ti må rimå tariu atä atä nä wonire må irä tu wa wä ra ena HIV å ramå ingata ona toko ndå ä kana arutire HIV nyå mba ä yo atä å gakora ndawa ukamå ingata wagä nä gå kenera tau nä ngä kwä ra å marä nima aciana andå aya marutaga wä ra mä ciä-inä rä me mathä na maingä må no ma kå gä ra ndawa tondå ageria gå taima hä ndä ä we wathiä wä ra nä rä a gå teng'era agä re ndawa no kå rä o okä ra gä kwä ra atä nä nä nyuaga ndawa ucio nä må ndå mwega må no tondå nä emenyete na agetä kä ra na nä ho tå renda andå othe makinye ha kå menya atä rä HIV rä ndä rä yarä a HIV no anyite må ndå wothe na ndä ngä mbagua nä ndagä tarä nä borithi kano gå tirä må ndå tangä nyitwo nä HIV ndero atä rä rä ndagä tarä andå mangä nyua ndawa cia HIV mahanaga atä idea rä u ngä rora especially ndawa cia HIV mwä å guo ambåiga gå thakara na he andå magatenda lipodystrophy rä nä condition ihorona nginya ciana cia thukuru especially colleges ikinyua HIV ndawa ici ARVs itarä na må rimå tondå nä tå maga mwä rä å nyoroke na magä na marauga bonga point no rä u kä rä ingä ra andå aitå na kä rä ingä tera especially kå mahe mwä hoko rä nä one twarä ria andå erä andå erä wa mbere nä å rä a å tarä na må rimå we especially å rä må ndå må nini å rä må må nene å rä må ndå må kå rå nä atä HIV ndä rä ndariri wä ceke na weceka wä menyerere na å ngä kona må ndå må rona na akauga ndekwenda gå cekwo rä å ra rå cinä nä tene tondå noko nä eyå na nä aramenya koguo renda kuga atä rä u tå gä å ka test irio twä kaga o mwaka nä ciagä rä irwo gå korwo igä nä wongagä rä ra hau kana no nginya twä re no nginya ä yo no nginya ä mang'athasi rä ä yo no nginya tå gä so gä testwo HIV no nginya okay hari Joan tu ndagä ka ĩmwe andå erĩ mena either mũndũ mũthuri nĩ positive ka mũtumia kana erĩ mangĩkata nĩguo mwana ũrĩa mekũgĩa ũrĩa twerwo atĩ the next 8 years ciana iria igũkorwo igĩciarwo igũkorwo itarĩ na mũrimũ wa HIV and AIDS kũnyua ndawa no ndaremwo nginya nĩ kũgweta tondũ wa stigma kũrĩ mũmateithagia atĩa bukire nä kå nyua ndawa idea rä må tumia wä na HIV angĩenda kå gä a mwana na mwana å cio akorwo atarä na HIV rä nä kå nyua ndawa viral load yake ĩkorwo undetectable na ici CD4 ciake iria ihotaga kũrũa na any other infections nä igũthiĩ igũrũ so nĩ anyue ndawa na manyuerĩ mostly mutumia ere nä magä rä irwo bocua nä tuge manyuerä no mutumia tondå nä å gä kuä mwana no na må thuri å rä a anyue tondå nä virus yake yathi igå rå no egå ikara akä mä hå ragä ra mutumia agä mwana nä agå coka ongithie no ongithie no na kä ndå kä rä a kä ngä andå arä no nä agå tarwo na kä ndå kä rä a kä ngä tå kwenda gå tara andå ita especially arä a mena må rimå reke nä tå tuä ke each other brothers keeper okorwo nä å rathi harä må ndå na wä na må rimå reke amenye nä guo at least rä angä kä menya na kiuga nä sawa rä no korwo at least nä må na protect andå tondå nä responsibility hoire nä tå kwaria må no maå ndå ma thä inä wa redio twendaga tå kagaä andå akä må rä ningä twacoka thä inä wa redio tå gakorwo andå mangä gå korako ithuä tå koragwo thibitarä itå ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tå koragwo harä a rwaka wahätå ka kä må rä sorry wahätå ka njoke må rä nä Joyland ciria ndeciria kä rä a wahätå ka Joyland Kahigo stage namba itå nä 0722 150 620 na mbuya ke kwa motoria ni maundu ma oronire ri nituri counseling nituri counseling ne waka no ndehe no na ko ha no tikio ri atu nituri ndirona korona ira hutiri taroka kurwa mbui kiugo kia mwisho na hihi agikwa mundu ngenda kwariri igiuga kiugo kia mwisho ni atiriri andu kugiko kwina mundu umenyaga ana thimo ndari yanjia ndawa nä oke mathibitari mothe ma thirikari anjie ndawa tondå cio nä o njä ra ä rä a yagä rä ire
oko ku mundu ina kiuria ngenda gutwariria kwi namba itagwo 1190 na ithuĩ twĩ mathibitari ta ithuĩ twĩ mathibitari-inĩ mothe ma thirikari au angĩthio handu nĩ ekũgĩa. Okay, Wambui. Yes. Nĩ kaũndũ kangĩ wĩkaga tiga kũmemere. Atĩ nderwo ĩrĩ andũ ũma-invite gũkwĩrorera hwainĩ thĩinĩ wa feature work. Oh yes. Ndina feature njikite ĩrĩa tũteithanĩtie na andĩki a mohoro angĩ a ceceni ĩno ya iNooro TV nĩgetha ikinyanĩre na ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ mũthĩ hwainĩ na nĩyo ĩgiĩ ciana iria ihutĩtio nĩ virus ĩno ya HIV na mũtũrĩre ũrĩa cikaraga na aciari ao, na nĩ feature ĩna maũndũ maingĩ na ĩkũhingũra andũ meciria na ĩratarĩria maũndũ maingĩ megiĩ virus ĩno ya HIV kana mũrimũ ũyũ wa AIDS. Na ngakĩhoka atĩ mwĩroreri wa iNooro TV nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkĩrorera na nĩgetha agĩthome o ũndũ kana maũndũ merĩ kumana na rũgano rũu. Yes. Na tabarĩra ĩretwo thirĩ itarĩte. Thirĩ itarĩte. Yes. Kũrĩ andũ nguonaga ta wendagia tũitũ. Nĩ ndĩgwĩta ũhoro wĩgiĩ rĩu ciothe cikima ũhoro wĩgiĩ biacara. We Joan no nginya na ithuĩ tũrĩhe eka rũgano rwa thirĩ itarĩte na tondũ na ithuĩ ũkamũta tũrĩhe thirĩ ũcio. Wambui nĩ ndacokia mũno ngatho na kũringana na authority ĩrĩa hetwo nderwo itarĩ kuo no ũrute wĩra tabarĩra yake marĩ. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa ndagĩkwĩra hwainĩ tũkorwo tũkĩrĩ maũndũ maya mũno thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera kuma thinacara kuma anga tũkũrire kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Thimo 10 kwaria ciugo nyingĩ gũtũmaga mũndũ ahĩtie ĩrĩ mũndũ mũgĩ nĩ kũmenyerera amenyagĩrĩra mĩario yake. Njoke thiĩ kũrĩ we mwega ũcio wĩ mwega mũno. No igua ũrĩa twerwo rĩu no igua atĩ ithimi nĩ tuongererwo kĩngĩ kĩu kĩmwe tũrakinyĩtie prostate mũthiori. Rĩu ningĩ rĩu ndagĩtarĩ uga nĩ agũtuongerera kĩngĩ kĩu na atĩ ndarĩtũhoyaga rũtha. Ndiũĩ woni waku ũhana atĩ harĩ ndeto icio. Reke njuge gũthimwo reke tũthimwo tondũ nĩũĩ uthimĩtwo nĩ wĩyũĩ nĩ wemenya nĩ wamenya rĩu kuma hau ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kana he maũndũ ũgũcenjia kana ũgũthiĩ na mbere ũrĩa ũrathiaga na mbere. Nĩ ũhoro mũingĩ kabisa. Ona ni kuma mũthenya nĩ ngũcenjia mũno maũndũ ndamaka mũno ndeto icio nyonaga ikĩarĩrĩrio kũrĩa ngĩrĩre baithĩ na kũringana na ihoru rĩrĩa Wambui ainũkia wa Macharia nĩ atĩ no kinyagia tũgaya na ihoru rĩu ũgera kahinda kega mũno. Thengiũ mũno. Mũcoke. Asante sana mwatereba wega mũno mwĩna mũndũ gwĩtwo Wambui wa Macharia na ataramu aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ tũkũmenyithia na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa kanana gĩa KCPE mũthenya wa ira marathiĩ na mbere na kũheo motaro ma mĩtũrĩre thutha wa kĩgeranio na meharĩrĩria ma mũtũrĩre thutha wao kũingĩra ngathĩ-inĩ ĩngĩ. Tũkũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru Evans Asiba gũtũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Asiba angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratambarũka mwena ũcio wa Naikuru. Asante sana Paul Mshoki. Tukiwa katika kaunti ya Nakuru tunakupata kwa njia sawa. Leo tukizungumzia tu niseme kwamba ni kipindi ambacho wanafunzi au watahiniwa wale wa darasa la 8 wote wamekamilisha mtihani na wamebahatika kuwa na kile kipindi cha kuzungumza na kujua pengine dunia ina nini na nilipi watakalo kuwa natarajiwa kufanya kwa kipindi hiki kabla ya kujiunga na shule zile za sekondari watakao kiitwa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule mwandalizi ambaye ni mwananasaha katika kaunti ya Nakuru atuambie pengine umuhimu wa vipindi kama hivi. Ukianza kwa kujitambulisha pengine utuambie hii mara ya kwanza kuwa na vipindi kama hivi matunda na yapi na kile wanachotarajia wanafunzi hawa wanapotoka hapa ni nini watakachokuwa wamepata. Tugukotodo wa ciana cia class 8 arĩa mekĩte kĩgeranio kĩa class 8 na twĩhatũndũ wa kũmateithia magũkorwo mũciĩ mĩeri 2 kana mĩeri 3 matathiĩte high school na kuna magerio maingĩ marathiĩ bũrũri-inĩ ũyũ kuna ciana iria cia madawa-inĩ cia kũlevya tabangi na maũndũ ta macio na kuna gang ira maratwarwo thĩinĩ na maingĩ ao makorera na kĩo twĩ gũkũ kũmateithia arĩa magũikara na aciari ao arĩa mena mũciĩ nĩguo matikore mũbango wanjirie 2006 na tũteithĩtie anake aingĩ na airĩtu aingĩ nĩguo maikare maica mega.
Hebu pengine tuambie wale walio hapa ni kutoka shule zipi na ni ulipata vipi, na vile vile pia iwapo utakuwa na mpangilio ule wa kuwafuatilia baadaye na kujua pengine ni vipi watakavyokuwa wakikaa kwa muda huu ambao utakuwa nyumbani kabla ya kujiunga na shule za sekondari. Tuna mashukuru mege kuma kaunti ya Nakuru. Ta mashukuru ta 20 ogu mokete goko na mokete to mafudile masio antana to mafuata makanitha-ini ona aria marathikeria gotwaro initiation to corona to mateithia tuneruta na makanitha maingi guteithia ciana ici citikorire mabango-ini tocio. Tunajua kwamba pengine ni vipi swala la pengine pia pressure wataibukana nalo, na vile vile pia kuwapata wazazi wao, kuzungumza nao. Wazazi wana jukumu la kuwalea kwa muda pengine mwezi mzima kabla ya kujiunga na shule zile watakazoita. Aka nikamwakea aciari maheto mekana na ciana ciao maurira mieri ino eri maurira fio makwarerio ne ciari yao tole ne kamwanya kana maheto ne thirikari maikana na keo na ciana ciao iri ciana ciguo aciari kwa angi matari mari na ciana ciao kwa ona matoi ciana ciao ni cikire KCPE yo ni kamwaka maheto na ntoko korona namo ntoko mateithia hara tungihota twina andu ingi turaruta nao wira ta Ministry of Health tunao na ntoko mateithia tungihota nigo ciana citikorire. Maambukizi ya ukimwi iko juu sana kwa miongoni mwa vijana, pengine hasa pia watoto. Tumeona kwamba zaidi ya 7,000 watoto wale wa shule wa miaka chini ya miaka 14 wameathiriwa na wameathirika kwa njia moja au nyingine kwa virusi vya ukimwi. Pengine mwito kwao ni nike hakere muno muthenya wa December tariki 1 turasherekera mwaka turasherekera horo wa HIV na AIDS na HIV na AIDS kwa ciana cia adolescents particular kwa jira miaka 11 kinya miaka 19 nio maratongoria na murimu uyu nike turauga aciari maikare sheba marare ciana ciao maracera nao nike maraona thimo-ini kwina thina kwina ugwati wa thimo mwana kwerona kithimu-ini thimo no ni ratia na niko turauga atiriri ciana ici citeithio muro maraka ki no wega. Tunipate nafasi ya kuzungumza na wanafunzi hawa watahiniwa. Ukianza kwa kujitaja, na ningependa uzungumze iwapo unaelewa Kikuyu, pengine uzungumze Kikuyu, utuambie matarajio yako ni yapi na pengine mtihani umekuwa vipi ambao umekamilisha hapo jana. Kwa mareta gojeta Joseph Garoya kuma Nakuru umothe twa ACK Cathedral todo ake umothe ni tariki 1 December. We are celebrating the HIV and AIDS, but we have come here to be taught, and we say thank you for the mwalimu Mothe todo Mothe. Ni kama tungekuja leo tungepata nafasi nzuri kama hii, because amekuja kutuongelesha, because utile diko ege taishi tapata kama kukuja hapa. Mungu tunasema ni asante. Hebu tupande pengine msichana kabla ya mvulana, angalau tupate agenda. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie ni lipi unatarajia kujifunza hapa, pengine mtihani umekuwa vipi na shule gani ungetaka kujiunga nayo pengine sekondari. Nyedetago Unisanjiko kuma shukurine wa Rambekalsa nie tugada tarara takwa mekuja igeranio cio ndwari muhuthu ogo mareciria no haikuwa ngumu. Leo unatarajia kujifunza nini kuhusiana na swala nzima, na vile vile pia mwito wako kwa wenzako ambao wako nyumbani kwa miezi miwili kabla ya kujiunga na sekondari, una mwito gani kwao? Ne tu nedereda kuma komera watie tu bidii. Haya, Paul Musyoki, kwa sababu ya muda tutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini ukiwasikia Kelly pengine niseme kwamba lugha Kikuyu ikiwatoa kijasho, licha kuwa lugha yao ni swala ambalo pengine wanafaa pate nafasi ya kujifunza na kujua pengine lugha za mama, na ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu na kujua pengine mazungumzo haya au kipindi hiki kitakuwa na matunda aina gani kwa watoto hawa ambao wako hapa waliokamilisha mtihani wao hapo jana. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu kutoka kaunti Nakuru. Kazi kwako Miem Evans Asiba. Asante sana Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Shina mwadikito Evans Asiba na aruta cio me hau mena mieri eri uko merutite Gikuyu tondu mari kigithomo gia secondary matioi kana tugacemania nao metha-ini ino tumemerekagie na Gikuyu. Kuma Nakuru tugutware kaunti-ini ya Murang'a guko na kwireta njira ya kugacirithia maria maturigiciri thiini wa kaunti ya Murang'a. Kanitha wa Gatoriki rungu rwa Muthikabu James Maria Wainaina hamwe na unyitanĩri na bengi ya Equity nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Maragwa
tunyitane na Victor Kinuthia ari kuria mwana wa Maragwa tumenyirie haria mihango ekinyite gukinya riu. Victor Kinuthia, hamwe na gututararia uria mihango iratabaruka gukinya ha tukinyite, uhandite mite igana? Thengio muno Muriuki wa Mucoki, na nima ithue tuhandite mite mingi muno, na otoguo wauga kanitha wa Catholic hamwe na arumiriri aguo manyitanire na bengi ya Equity hari gutigirira onao ni manyita itemi ria kugacirithia maria maturigiceirie. Mibango eno iratongorio ni muthikabu wa kanitha uyu wa Catholic Diocese ya Murang'a, James Maria Wainaina, ona gutuika ndanahota gwikinyia no ni arikia gutuma urio gukorwo akimurugamirira, na iyo niyo timu kana acio ni andu aria megukorwo magitongoria mihango eno guku mugunda-ini wa kanitha uyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Na ngwenda tunyitanire na fatha urio kurugamirira muthikabu, wambiririe na ritwa riaku twimwe kwemwe kwa iNooro, niki kiratumire mwicirie munyite itemi ria kugacirithia maria maturigiceirie? Ni wega muno, hari twajitagwo Father Herman Kihuha, na nirie ndirarugamirira muthikabu thiini wa igongona riri. Mite ni uturo witu, na nikio turanyitanira na bengi ya Equity Bank Murang'a ni undu wa kuhanda miti, tondu miti ni teithagia mazingira maitu. Miti ni tuheaga riera fresh, tukagia na mbura nyingi, tukahota na kumenyerera tiri witu. Na tukihanda miti tukageria muno makiria ona kuhanda miti ya matunda, niguo murimi kana mukristo witu kana na mundu uri ungi ni akota kuunika ni undu wa miti ona maciaro ma matunda macio. Itana ria kuhi kuri muingi hari kugacirithia maria maturigiceirie? Kiria ingiuga hari muingi ni o mundu agerie kuhanda muti, na muthikabu witu ni araturia muno makiria tungihota kuhanda mitunda, niguo muti ucio ugikura. Na riu twina miti irakura na miaka 3 kana na mbere ya miaka 5, ni guteithia murimi hari maciaro, akorwo ni miembe kana macungwa kana avocado. Murimi ni akuona umithio hari matunda maria agukorwo akigetha. Thengio muno. Itana kurekereria riu githomo ni kuhingwo kirahingwo na arutwo amwe na me mucii, ritana riaku kuri arutwo na aciari kuona riu gukuhingwo kahinda karaya na njira nguhi? Na njira nguhi kuri arutwo aria mari micii muno ni kunyitanira na aciari, na aciana ciothe igerie guthie kanitha o kuria mundu athiaga, na magerie kuhuthira ihinda riri mari rutha na njira ya environment. To tureka kuhanda miti kana ona guthii guteithiria aciari thiini wa migunda, tugerie kwenyitithania na environment, tondu tuga nikuo twaumire na nokuo tugacoka. Ni wega Muriuki wa Mucoki, tungirikia tutaritie na abitha umwe kuma kuria bengi ya Equity ndingiheo roni, njitikiria twaranirie na Mr. Bogu uria rugamirire Equity guku Murang'a, twire ritwa riu ringi riaku na ni miti igana muheanite, na niki kiratuma mwende kugacirithia maria maturigiceirie ta bengi? Ni wega muno. Njitagwo Benson Bogua wa Kinuthia, rugamire ruhonge rwa Equity guku Murang'a branch, na kira gitumite tuki umuthi ni kuoya muito wa nginya mutongoria witu wa bururi ati tuhande miti ni undu uria riera rirathire thukite, na tunyitanagira na customer itu ona makiria tari uguo turaruta wira na Diocese ya Murang'a, Catholic Diocese of Murang'a. Turauga tunyitanire na tuke tuhande miti o uguo waigua ndiko Father Herman auga ta bengi aya nibo makorwo mari customer itu ona matura-ini, na kumanagira twiraga kwambiriria wira uyu tuharite makiria ma miti milioni 19, na ta Murang'a tuharite makiria ma miti milioni 1. Ta season iyo irariho long range ni twahandire makiria ma miti 600,000, na tariu kihinda-ini giki tondu riera ni racerairwo hanini, mbura ni racerairwo hanini, turera andu mahande miti, na tariu twakoretwo mahete miti 10,000. ni tuhete nginya mathukuru secondary schools, ni turaruta wira nginya na primary schools, ona nginya all the institutions, ona nginya Murang'a Water and Services and Sewerage iri njira imwe ya guthondeka matura maitu, tondu riu ni murona tungia kuhanda miti ni gukorwo kwina thina ni undu wa global warming. Ithue ni tuherete, customer itu ni maherete ni undu wa gukorwo mbura ni irora, na nikio turera andu othe metikire kuhanda miti na matukanie miti yothe, tumaheaga exotic trees, indigenous ona nginya matunda, nigetha makahota tuhote gukuria matura maitu, na nigetha indo cioneke tuhurane na thina thiini wa bururi uyu witu. Thengio muno. Ni njui ni tugukorwo tukiaraniria maundu maingi megie uhandi uyu wa miti mohoro-ini maria megukorwo makirumirira, na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma guku Maragwa, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia, gucokeria mwaro Muriuki.
Thengi muno ngatho cia mwanya Victor Kennedy nĩ ũtũmenyirie ũrigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a gatagatĩ ga kanitha na bengi ya Equity. Hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro na njĩra nguhĩ na nginya tabarĩra yothe ya kĩmũro tũcemanie rĩngĩ ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, gĩa na mĩaraho mĩega.